Ũũ nĩguo gwatinda ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Machakos mũthĩ wa kerĩ thutha wa arũgamĩrĩri wondi gũkanĩrĩra na gũtumũra ngahĩha mbunge-inĩ. Macũngĩrĩra arĩ wanangi wa indo hamwe na ũitangi wa thakame rĩrĩ maabithaa a borithi metĩtwo kũhoreria ngahĩha ici. Mimi leo niko na uchungu sana na nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea jama nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Ngahĩha ciambĩrĩirie wabici-inĩ ya Speaker Ann Kiusa ũrĩa MCAs mabangĩte kũhagũra. Mũcemanio ũgũtwarithagio na mbere nĩ Speaker ũyũ mũmbanĩre na uma na atongoria arĩa mathukĩirwo ũtongoria wa mbunge. MCAs mokanĩrĩire thutha wa kwaga kũiguanĩra nĩ ndereti irĩkũ ciagĩrĩirwo nĩ gũtemanio mbunge-inĩ, makiuga Speaker Ann Kiusa atuĩkĩte koigi ũterwo na ndagĩrĩirwo nĩ gwathana nĩ ndereti irĩkũ ikwarĩrĩrio, makĩria rĩrĩ ndereti ya kũmũhagũra ĩrarĩirio kwarĩrĩrio. So members wakisema wataki hiyo ipite, ikakuwa sasa ni shida kwa sababu alikuwa na wenye alikuwa amepangisha venye watafanya. Tukaona mheshimiwa mmoja wa Muthoni akiingia kwa ofisi yake, sijui amechukua mawe ama nini, ndio akarudi sasa akakuja kuleta fujo. Mbunge mmoja wetu wa kutoka Kibaoni ambaye anajiita Don akakuwa haridhishwi na mijadala ya House Business Committee, na hapo akavuruta kiti cha mheshimiwa wetu majority whip akaanguka. Sisi tulikuwa tunaenda tu kufanya kitu inaitwa self defense, na katika hayo damu kidogo ikamwagika. MCAs mokanĩrĩire ona makĩria thutha wa gĩkundi kĩrĩa kĩnyitaga Speaker Ann Kiusa mbaru gũthundũra ndereti ya kũhagũra gavana wa Wavinya Ndeti. Gĩkundi kĩa MCAs gĩthing'ĩrĩirie no mũhaka Speaker ainũkio, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra. Huwezi replace ni competency. Ni mwenye ako kwa hiyo ofisi aondoke, kwa sababu kuna Wakenya wengi sana ambao wako competent na wanaweza fanya kazi. Hapa tumekuwa na maspika. Speaker wa kwanza alijenga jengo hili jumba ambayo ni la ghorofa sijui 5. Speaker wa pili akakuja akalifurnish na akaanzisha mradi mwingine wa chemba. Huyu hatujui ni nini amefanya miaka 2.5, lakini hawezi kubali tujue. Ward offices zetu mali ziliachwa zenye tunatumia kule, ukienda huko utapata ward offices zetu hazina hata curtain, kitu kidogo tu kama curtain. Tunasema si mtuwekee tu curtain, hakuna. Tukisema tuwekewe hata wayo, hakuna, viti hakuna. So where are we? Tunaenda wapi? Speaker ũyũ ahiũkĩte igoti-inĩ na kwĩgwatĩra watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie ndereti ya kũmũhagũra kwa ihinda. Tumefanya motion, amekimbia kotini. Kama angekuwa na numbers, si angekuja tuungangane hapa kwa ngume? Alikimbia kotini kwa nini? Tafadhali Speaker, chukua kalamu, chukua karatasi, andika sentence moja. Useme due to inevitable circumstances, I submit my resignation today. Ndio ujiexcavate. Otherwise huwezi jilazimisha kuongoza watu ambao wakutaki. MCAs marorota Speaker Kiusa makiuga nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra na nĩ akoretwo na ũhũthĩri mũũru wa wabici. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.